uririkane ati bururi uyu uhana totegeirwo bomu itigitio hanini ripuke ino ya gukora ati tutire na IEBC taru kwena andu kihoto kio kiagararitwo andu akundu gitagwo Banisa Magarini na Uguja matire na abunge na wodinge nyinge muno tondu warire Njoroge wa Githiji gutangigikithio githurano gutari commissioners Sereke twambetire mwirore niki kirari akinge ne ndakorwo ndamwira kire gatumire gukorwo utingire na thina uyu tigani aria metagwo no rikane Sherera Foe tondu aria tatu metagwo riri Chebukati Boyamolu na Abdigulie ni kuritaya maritaire aya ngia nari magitiga wira ro mangiriho no kuongerwo mangirongereirwo andu atatu riu ri magite kuongererwo niki wira uraga kurutwo na ihenya niki toria turonire wari gathe warutwo na ihenya tondu mundu gitwo Kalonzo Musyoka ri arenda mundu gitwo Ambassador Kokimuli ekirwo panel-ini. Kokimuli ni ahotirwo ni mundu etagwo Dr. Augustus Muli wa kiama giretwo National Liberal Party hindi ya githurano gia guthura andu atatu rungu rwa kamiti iria ya ciama cia uteti. Kahinda ka mwaka mugima ngucanio ndirathira na ndithiete nginya igoti-ini. Mundu wari commissioner kwa IEBC uretwo Thomas Letangula nego muririkana Letangula ndamu arauga ndugamano ino ihori no ithararie maundu ma githurano amuhe maundu ma bata maria mabati ukorwo mekitwo mwaka umwe mbere ya githurano ate no nginya muko mwikite o mutana thurana ni kuri timelines na graph tariu Njoroge uhoro wigie matura ma mbunge uria gukwiraga makona deadline ya miaka 12 ria mwico twathurimire mihaka icigo cia mbunge kwari mwaka wa 2012 miaka 12 ni mithiru kana ti mithiru mithiru na yathirire deadline yo yathirire mweri wa 3 mwaka uyu kwena andu aya nini yuthi aya maretwo Gen Z ni magire gukorwo oya kibandire akoya nginya voters card orio andu acio ngungigakinya gutwike ate matigakorwo na kire ya guthurana ri mukamera atia na ni muronire moimiro uria mareka mukera yuthie no ati ndere na kura cia guikia kirea. This scenario has the potential of locking out thousands of eligible voters from participating in the next polls. Na thousands of eligible voters acio magakorwo mataguikia kura ri nio magikia kura ya kurehe ugaruruku haya ya kuingata meito kama wagire gukorwo gikwo ni IEBC ri ni guthurimaga guikaria githurimaga register ya riri Kamau aria makuite makeherio aria macenjia marenda mundu urenda gucenjia terwo enda gugathuranira kuna wagire gukorwo gicenjia ihinda ta riri ngetha ndukanatengere muthenya wa mwisho tondu uhoro wa githurano ni kiguru githungukaga gitabatie kurugama kaundu ka ihinda rimwe ni kaundu gaturaga one undu turaga wikagwo o muthenya tukigaciria wagiriru wa githurano riu tondu tutire na IEBC ri na ni miaka 3 ya tigara ri inyue mwe ite-ini ri na ite citi cia nyune cia muingi ri mukwira muingi atia nike kiratuma muikie bururi hatikaini handu haceke mukionaga ngira makia nigwa ni ciro twarito ni gwathondekirwo kamiti kana panel iria gucagura ma commissioners kamiti iyo gukirehe gathina gugituika atiriri ni harehe thina gatagati ka mundu uria waiperendekithia na mundu urendekithio ni kiama kingi hwai githoma mohoro ri NCCK iraheire magoti ihinda ria ciumia 2 kana 3 ona rigoti ri rione bururi haria uri rituithanie uhoro uyu ona ihenya Njoroge mati maria mathekagio mati maundu ma guthaka namo ni undu munene muno ni uhoro wa githurano ndagika na nuthu bururi ungikihana Sumari kana Sudan gukiandu magikenerera undu to uyu muno we are quoting disaster yes uyu ni ugwati ni ta guikia gikuo dahi neta kuona handu hena muhuna ni wamenya ni mwaki ugakinyanga thiota ugukuhe atia maguru wakirinde gwa Njiro thengio ni ndona ugitura wi mitambo-ini ni uratwirorera asante sana ni gwikwo na ihenya tugia na IEBC no he mundu mwanjirira atiriri na ici ni cia kwirwo ati ni maretigira IEBC yoka ri kwota muingi ota kuthira ka undu uria wa kuricall ma abunge na magirikorwo aige no kuinuka ta guko kirima-ini aige ni kuinuka tuthie page 3 page na thiri horo cio no amakia niki kurathie thirikari ni iraugire